Muferethi ucio wa mai magiko utungatagwo ni kambuni ya Mawasco nio Mathira Water and Sewage Company iria yugite ni irathondeka muferethi ucio. Manager munene wa kambuni yo Patrick Mungai nioneti aikari ucio kugia na umiriria kuona ati guturika kwa muferethi ucio kumanite na aikari goikia indo iria itumite uhingane. Network ni nene na ni tukuongerera personnel nigetha mathii makiroraga nigetha hatikage mundu ungikia giko marima-ini te no nimo mako block sewage. Turario ni nda utaramenya ndeno irakuria niki ukario ni kiongo utaramenya kiongo giki kiraumana naki riu uguo ri tutaithie unto kore na thina muingi muno nginya ng'ombe itiranywa mai macio ona indo cia rũĩ ciothe ni thukite muno na ikarwara ni undu wa mai macio riu twina thina muingi muno area no. Nona kuri oguo amwe ikari aria twaraniirie nao marauga ni marekwa kunyitwo ni mirimu makiria muno iria yumanaga na mai magiko o hamwe na malaria na mirimu ya mahuri. Gutira komeka andu mararara magiathimura makamira muno ni undu wa muruki ucio tena marwage makaingiha muno ni atu affectaga muno ni kurwara homa na kurwara murimu wa asthma na nginya utuko mundu kuremo ni gukoma na rwage rwa ruma sewage iyo tukoretwo tugithinika muno. Uhoro ucio ni tukurora he chemical twikagira nigetha reduce enyihie munungo ucio. Also ni tugu spray ni tukuheo dawa ni ministry niguo public health nigetha tuhure ni undu wa rwage. Nituraria community nyitanire na ithwe nigetha tuhote aikohe kaundu karamatumbura moke matwire nigetha tukaroreta kambuni. Rũĩ rwa Ragati no rũikari acio manyuithagia mahiũ mao thengia wa gũtaha maĩ mao ma kũnyua na marauga ũcio no gwati ũngĩ. Rĩu marehoka kambuni ya Mawasco nĩ gũthugunda thĩna ũcio na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.